Githomo kia mbere uthoma kuma ibuku ria Mathomo 20 kamwari ga 17 nginya ka 27. Na riri Paulo ari kuu Mileto agitũmana Efeso agĩta athuri a kanitha macemanie nake. Na rĩrĩa mokire akĩmera atĩrĩ, inyuĩ nĩ muoyo ũrĩa ndaikaraga gatagatĩ-inĩ kanyu hĩndĩ ciothe kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa ndakinyire gũkũ Asia. Nĩndatungatagĩra Mwathani ndĩnyihĩtie mũno ngĩitaga maithori na ngĩkiragĩrĩria mathĩna marĩa ndanathĩnio namo ma gũkĩrĩrwo nĩ Ayahudi. Ona nĩmuoĩ atĩ rĩrĩa ndamũhunjagĩria na ngamũrutagĩra kũrĩa andũ magomanaga ona mĩciĩ-inĩ kwanyu, ndiahithagĩrĩra ũndũ ona ũmwe ũrĩa ũngĩamũgunire. Nĩndarutagĩra Ayahudi o hamwe na andũ a ndũrĩrĩ wĩira atĩ no mũhaka merire mbere ya Ngai na metĩkie Mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩu-rĩ, ndathiĩ Jerusalemu njathĩtwo nĩ Roho Mũtheru itekũmenya maũndũ marĩa makangora ndĩ kũu. Ũrĩa njũĩ matũũra-inĩ mothe marĩa thiĩrĩire nĩ atĩ Roho Mũtheru nĩamenyithĩtie atĩ kuohwo njera na kũnyamario nocio injetereire. No ndikuona muoyo wakwa ũrĩ na bata harĩ niĩ. Ũrĩa ingĩenda no gũkinyia ũtũmwo wakwa mũthia na ndĩkie ũtungati wakwa ũrĩa ndamũkĩrire kuma kũrĩ Mwathani Jesu, naguo nĩ kũheana ũhoro ũrĩa mwega wa wega wa Ngai. Na rĩrĩ, nĩnjũĩ atĩ rĩu inyuothe arĩa ndĩrathiaga ngĩhunjagĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai mũtikanyona rĩngĩ. Koguo o ũmũthĩ ũyũ nĩngũmũrutĩra ũira atĩ ũmwe wanyu angĩũra niĩ ndingĩũrio, amu ndirĩ ndahithĩrĩra kũmũmenyithia muoroto wothe wa Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 68 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Inĩrai Ngai inyuĩ mothamaki mothe ma thĩ. Inĩrai Ngai inyuĩ mothamaki mothe ma thĩ. Nĩwoiririe mbura kwa ũingĩ, we Ngai, ũkĩnyotora bũrũri waku ũrĩa wang'arĩte. Andũ aku magĩkĩona gwa gũtũũra tondũ wa ũrĩa we Ngai wĩ mwega-rĩ, nĩwahingĩirie arĩa mabataire mabataro mao. Icokia: Inĩrai Ngai inyuĩ mothamaki mothe ma thĩ. Gocai Mwathani o we ũkuaga mĩrigo itũ mũthenya o mũthenya. We-rĩ, nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhonokagia. Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩa ũhonokagia. Mwathani o we Ngai witũ nĩwe ũtũkũraga kuma harĩ gĩkuũ. Icokia: Inĩrai Ngai inyuĩ mothamaki mothe ma thĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Na niĩ nĩngũhoya awa, nake nĩekũmũhe mũteithio ũngĩ nĩgetha atũranie na inyuĩ nginya tene na tene. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 17 1 nginya 11. Yesu agĩtira maitho akĩrora igũrũ akiuga atĩrĩ, awa, ihinda nĩ ikinyu. Gocithia mũrũguo nĩgetha onake akũgocithie, amu nĩwamũheire ũhoti igũrũ rĩa andũ othe, nĩguo ahe acio othe wamũheire muoyo wa tene na tene. Naguo muoyo wa tene na tene nĩmakũmenye we Ngai ũrĩa wama, ona mamenye Yesu Kristo ũrĩa watũmire. Nĩngũgocithĩtie gũkũ thĩ, nĩndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Awa, ngocithia rĩu o maitho-inĩ maku. Ngocithia na ũgoci ũrĩa ndarĩ naguo hamwe nawe thĩ ĩtanombwo. Nĩndũmĩte ũmenyeke nĩ andũ arĩa waheire gũkũ thĩ.
marĩ aku nawe ũkĩheo, nao nĩmathĩkĩire ciugo ciaku. Rĩu nĩmamenyete atĩ maũndũ mothe marĩa waheire moimaga kũrĩ we, nĩgũkorwo nĩndĩmahete ũhoro ũrĩa waheire, nao makawamũkĩra magakĩmenya na ma atĩ niĩ ndoimire kũrĩ we, ona magetĩkia atĩ nĩwe wandũmire. Acio nĩo ndĩrahoera. Ndikũhoera thĩ, tiga o andũ arĩa ũhete, tondũ nĩ aku. Kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku, na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩ gĩakwa, na nĩcionanĩtie riri wakwa. Ndigũcoka gũkorwo ndĩ gũkũ thĩ, no aya ũhete marĩkoragwo gũkũ thĩ, no niĩ nĩngũka kũrĩ we. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu nĩahoeire arutwo ake, ona agĩcoka akĩhoya Ngai Ithe amũgocithie na ũgoci ũrĩa marĩ naguo ona thĩ ĩtanombwo. Na Ngai nĩagocithirie mũrũwe na njĩra ya mũtharaba na kũmũriũkia kuma kũrĩ arĩa akuũ. Na njĩra ya mũtharaba, Ngai nĩonanirie wega na hinya wake, na ithuothe tũgĩtuĩka agai a ũkumio wa Kristo rĩrĩa twetĩkirie na tũkĩbatithio. Witikia witu ũrogĩtwathĩrĩria kuga ta Paũlũ atĩ ũrĩa ingĩenda no gũkinyia ũtũmwo wakwa mũthia, na ndĩkie ũtungati wakwa ũrĩa ndamũkĩrire kuma kũrĩ Mwathani Yesu. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu.